Mutito-ini uyu nikuo athuri aya marirutagira magongona mao na kuhoera o ta uria ndurire ingi ikoragwo na ihoero mitito-ini ya thirikari. Athuri 12 nio mamukirite gicunji giki ikinya riria ritacukitio niguo kuhe wiyathi wa mahoya na kuruta magongona. Athuri aya ni mamurite muguma umwe ari handu ha kurutira magongona haria harigiceirio niguo kweherania na gicigo kingi. Mumbuke wa Kieni Kanini Kega akiuga riri ni ihoya athuri aya maraturite mahoete rikinyanire na tugakena tondu riu uria maugite ati ni marenda magie handu marihoyagira uhoro ucio ni wakinyanira muthenya wa muthe na tukene tondu kwiragwo na githweri atiriri mwachamira ni mutumwa ungiagago ungite unduire waku then we nduri mundu haria ni twamura noho twahinga na hau ni tukuhinga nundu wa kigongona kiaria metikitie na kurutira Ngai kigongona guku kungi guothe mutito ucio tugukorwo twinaguo mundu wothe ungienda guka kuhoya handu hahoreru ne mwitikirie. No Minister wa Mitito Keriako Tobiko aroiga thirikari ndigwitikiria utemi wa miti no igukorwo igithingata aria megukorwo makihuthira mutito uyu kuruta magongona kuhanda miti ya kimerera. Na kanisa sio pahali ya kwenda kufanya nini? Kuna biashara inafanyika kwa kanisa. Sasa mimi sitaki kusikia kwamba tunataka pahali ya kanisa lakini pia utapatia sisi nafasi ya kufanya biashara kwa kanisa. O mwaka makiri ma andu a ruriri rwa Gikuyu ni matabanagia mahoya marorete kirima-ini no riu ona gicigirira giki ni kirihuthikaga gutabania mahoya. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.